Rĩrĩ mũciĩ wa Nanyuki ũthiĩte na mbere gũkũngũĩra kũhingia mĩaka 100, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩkinyĩirie Aikari motungata ma ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte ũrĩa ũgucĩrĩirie magana ma Aikari. Ithimi cia kansa ya njĩra ya mwana, kansa ya nyondo, ithimi cia HIV, mũrimũ wa cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ nĩ mamwe ma motungata marĩa Aikari a Nanyuki taũni na matũũra marĩa marigicĩirie mamũkĩrĩte. Pia tunapima maneno ya HIV, kutest wale ambao wako positive, na tukiwapata kama mtu wako positive pia tunampea madawa na pia kumulink na ile facility ambayo atakuwa naenda ili kuendelea kupata madawa. Arĩa mamũkĩrĩte motungata maya nĩ makeneire gũkorwo matakũrĩha onake, kuona kaingĩ andũ maremagwo gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũthimwo na cia ndawa. Niĩ ngũkĩte thibitarĩ na nĩ ndagĩthondekwo na ndawa nĩ ndaheo, na ngũkĩte nĩ ũndũ wa cukari, na ngũkĩte gũthimwo thondekwo maitho, na tondũ ndĩgwĩte nĩ kũrarutwo ũrigiti wa tũhũ. Alafu wanaleta watoto kidogo, saa anapimwa, anangoja kidogo dawa. Hakuna malipo, hakuna. Kiumia gĩkĩ Nanyuki gũkoretwo na njĩra itiganĩte cia gũkũngũĩra mũciĩ ũyũ kũhingia mĩaka 100 kuma rĩrĩa wambĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nipite.